Nĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũndũire thukuru-inĩ wa University wa St Paul kũrĩa Akenya morĩtio o mũndũ kũhĩmbĩria na gũkũngũĩra ũndũire wake. Anyiti itemi igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte ũkũngũĩri wa ũndũire ndũbatiĩ kuoywo tarĩ ũkabira, kuona nĩ ũnyitithanagia na ũkarehe andũ hamwe. No, we are the Gen Z, and they say that mwachamila ni mtumwa. And so for us, culture entails us going back to see what is it that made, what was the foundation of the community. And we are going back and saying there is different types of food, there is how we dress. Personally, come from Rift Valley. Matongoretio ni munyinyi wa Vice Chancellor wa thukuru uyu Professor Abraham Waithima maugite ona aciari ni mabatie guthomithia ciana ciao ũndũire wao nĩguo makũre o mũndũ akimenyaga ũndũire wake na oho kuhe ũndũire wa andũ arĩa angĩ gĩtĩo. We have a unique culture. This is a Christian university where we do things in a certain ways in honor of God and of course for the betterment of each of our cultures. We want to include everybody. We enjoy diversity. As a university, we don't exclude any. Na rĩrĩ ũteti wa ũkabira ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mbeũ njĩthĩ onao nĩ marorio gũtambũra na gũthingatithia ũndũire wa o mũndũ nĩguo mahote gũthingatithia thayũ bũrũri-inĩ. We want people to express their culture as much as they can as they continue to learn. We are preparing professionals but who also appreciate their culture. Ona warutani a ikĩro ciothe mathukuru-inĩ nĩ morĩtio gwĩtĩkagĩra na kũheaga arutwo kanya ga gũkũngũĩra na gũtambũra ũndũire wao. Sometimes our diversities are bringing confusion in our country, tribalism, nepotism and all that. But from a college perspective, when we come together as different cultures, living together, performing different arts together, each learning from one another, we become one people. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.